God is good. Salimia ula kwa karibu na wewe na ula kwa nyuma kwa hewani na mwefu na mwambia kwamba Mungu anampenda. Asante sana. Nataka kuchukua nafasi hii on behalf ya PCC kwa karibisha nyinyi wote kwa hii service ambayo inalidiwa na department ya kama najua kwamba Mungu atatubariki. We have a very good time. Wamekuwa ki prepare for that. Kwa hivyo tunashukuru Mungu because of that. Umothe tuwe na mwenyakamu no, kwa sababu ya ule mchungaji ambaye amekuja kutuhudumia. Anaitwa Reverend Jeremiah. He is a very good friend, a family friend and a colleague. But also sasa ni mtu mkubwa sana kwa hii diocese. Anaitwa Director of Education. Kuanzia hii mambo ya liturgy, anything to do with the traditions ya kanitha. Kwa hivyo Director of Education tunakukaribisha, tumkaribishe. Na wamekuja na the wife, tunashukuru sana mam, wamekuja na kadota, tuwapigia makofi. Also, Umothe, Mungu ametusaidia, babes, ako kwa service. Kwa hivyo mama wa parish. Also, tuko na a very unique place in this service tukiendelea. Madhu, ndio ana lead leo service. Madhu. Watu wanasema, oh Madhu, oria umwe. Yeah, Madhu, God bless you. Tuko na Chris.
So zile kadi za registration, zile kadi za registration ambayo wengi wameanza kurudisha, very beautiful cards. He's the man behind that that project. Kwa hivyo tunashukuru Mungu because of that. Of course tuko na Kaigai. Na tuko na waga, tuko na Lilita Grace. I think John ako pahali. Amen. When was the last time kwa hii kanisa tumeinua mikono hivi tukiomba? Why don't we just raise our hands? Na muambia Mungu asante kwa sababu ya department ya kama, asante kwa sababu ya restore back men, asante kwa sababu ya leadership ya Maina Njonjo, asante kwa sababu ya miracles ambayo imekuwa ikihappen in this church. Asante kwa sababu Mungu umebaki ukiwa Mungu despite ya economic crisis, despite ya zile issues ambazo zimekuwa zikiarise in our lives. Umebaki ukiwa Mungu, umebaki ukiwa Mungu. Nataka tukuwapatia dakika moja tu, mtu aseme tu jambo one or two, three things. Be it ni providence katika familia, Mungu amekupatia chakula wakati watu wanakula umbo, wakati watu wanakufa njaa. But God has been so faithful. Mungu anatusaidia for the 10 days tumekuwa na watoto nyumbani, na Mungu ametusaidia wako almost kwenda shule, once another marathon. God, you are so faithful. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya mambo mengi imefanyika in our lives, oh God, that despite of everything, utoretewe ngai, ngai wa magagania, ngai muigwatha, Mungu ambaye ni Mungu wa ajabu, na Mungu ambaye tuko na risa ya kia. Mungu tunakushukuru kwa sababu ya ambayo Mungu inaongozwa, ambayo Mungu amekuwa so a huge blessing, and especially kwa wale groups ambayo tumeweza kumamormalize wa AA meetings. Tunataka kukushukuru juu yake kwa sababu ya wale watafanya readings. Asante Mungu kwa sababu ya Director of Education, oh God. Asante kwa sababu ya Reverend Jeremiah ya familia yake. Asante kwa sababu Mungu umebaki ukiwa Mungu na umewatumia in these diocese. Asante kwa sababu ya peace ambaye Mungu amekuwa akinishika ngo kunisaidia kulead this mighty parish. Asante kwa sababu ya pastor ambaye Mungu wana lead, wana in so different ways. Na Mungu ni asante kwa sababu myself, my wife na watoto wetu ambaye Mungu, for that period of time ambaye Mungu umetusaidia to lead this parish, we humble ourselves, and it is not by might, it's not by strength, that it is through your spirit, oh God. We humble ourselves and say, God, karibu kwa hii service tunapoanza mpaka tumalizie, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tumpigie Bwana makofi. Mavuku maito mama hoya karatathi na baitha adatu. Mwadhoni aroikara na inywe. Adu agai toganete haha umuthi. Tusokanere iyo ni roho wake. Tukirere irie kuigua kiugo giake. Na tugoce ritwa ritheruri ya Mwadhani. Tugayane uhoro wa wega wake munene. Tuhoe ni udu wa mavataro maitu na madhi yothe nigiri. Tukita tusaja muke dhini wa wedo wake. Na tusoke tutumuo na dhayo wake. Turi agai au toga waithe vitu. Turi agai hamwe na murio. Ni udu wa kueruhi yudhini wa roho. Tutuekete omwe. Soke karatathi na abainya. Noriri. Mudu uri ya uge na giyari. Ni mudu uri ya wenyi hagia na verirete. Ona uri ya udete na akaja dhikira. Tuthi karatathi na tuedere na abamu guwaja. Tugiuga tutire na mehia ni kuihenia tu kuihenia na uhoro wa maduri thiini witu. No tugiubura mehia maitu tuherete na manatu muihokete. Ngai ni muihokeku na ni muthingu na ni egutureka mehia maitu. Ni undu ucio reke ituburire ngai mehia macio maitu tuinyihitie andu othe. Ithe witu wa tene na tene. Owe ngai wa aciari aitu wa tene. Indo ciothe ni ciari ni undu wa hinya waku. Na Mungu wa Yesu Kristo ni atuotithagia guthegera gitigia kia unene. Mwathani ni tuhititie na tukakurumira njira ya ma. Ngoro citu ni ndituhira muno ni murigo wa mehia. Mwathani tuiguire tha ni twahera na ndugatuterere mehia macio maitu. Tuirie gikeno gia kurekerwo mehia na utuhuthirie uritu wa ngoro citu na undu wa ukengi wa Kristo ucio wakwire na akiriuka ni undu witu. Amen. Ngai uria ithe wa Mwathani witu Yesu Kristo ni akenagio ni mwihia wirirete na akamurekera.
Yakamu amukira na akariga none mehia make mothe. Ayamakuite ni mariukete na ayamorete ni monekete. Guwega na utugi wake igotoreru manire ire na inye matuko mothe mameo yanyu. Amugotora nyoba ine ya Jehovah matuko matare mudhia. Amen. Kuradhimu ni aduare othe maturaga nyoba ine yaku. Maturama inagohoro agumo yaku. Gosai mwadhani. Etuare ya mwadhani rogo shua. Kugoswa kurogi ya kuigai ide uri ya kiabiriri ya kia maudu mwadhe. Kugoswa kurogi ya kuigai murio uri atu ikira muru wa mudu. Kugoswa kurogi ya kuigai roho mudheru uri atu ya ruhagiria na gatu ikira hinya. Mwadhani gawito tene na tene. Nego igira ingo inesha kena gado. Igira ni. Morito, Embere, Tokreona, Yukine, the Adamaku, Wakere, Kumaka Marika, Beregia, Kumi Narere, Matukuma, Doubting Maguku, Marku Heredia, Nake Agitara, Sayem, Morio, Akimura Atere, then Guidira Najera area, Egerago, Ne Ado or the Ago Kodi, Todd Oshio, Yana Hina, now Eonanagia Ate. We mudu murumeki na awikarage umenyereire maudu maria Jehovah wakungai adhanite odhiage na ajirasi yake na umenyagirire irashia wadho wake wakurumiriru ona maadhani make ona mutwiro matwiro make mashira ona mamwira wake otore kwadikito wadhani wa Musa negedha Ugashire maudu ini marea urekaga ona kodugo the korea urea urekagira. Nigeza Jehovah atore arumetie oro urea are irie ogonie akiuga o aterere shiana shiaku igitora ime nyareire midhire yashio idhiyage na midhire ya erea guna yarekeire Egeka maudu ma uhoro wa ma na ngoro ciao ciothe ona mioyo yacio yothe ri ndikaga mudu wa uikarira gite kia uthamaki gia Islao uguo niguo oigire ona ninge atiri we niwe mudu uria Jehovah Zeruya ajikire o undu ucio erire anene acio ari acio Ere abuto shia ita shia Israel. Na onishio Abineri na Neri na Amasa na Jadheri. Area oragire. Agetidia thakame hede ya dhayo. Otaurea
Ita go hede ya ita. Agituma thakame eo ya ita ege mushi inawake. Urea ahete. Urea ohete johero. Ota iratu inishi ya keshia iria e kirete maguru. Todu ushio mutu. Todo ushio mutuare otaurea oge waku otarie na duka nareke mutue ushio wake we bue oikurukio kwa goma na thayo. Norere, ario abia zirai, mogiredi, mekage maudu mega ma otugi na urekage matuike adhiritu ya area maria gagira ilio maria gagira ilio medha ine yaku niodo onao nimo kire kore nie rea dorire Abisalomu muro wa dhoguo makejeka maudu mega ma utugi norele simei wa gela mubejameni wa buhalimu ati o woku kuhamwe nawe ona usio wa numire keru mikioru muno mudenya wa urea dadhiega mahanaimu norere rerea aikoro kire agioka wo udhagania Jordan nidehetire muhetwa ukondie Jehovah niodo wake gemuira atire duka rigidia na rohiu norere wemenya ukana mutua ta atare muhia niodo imodo muge nawe nyukamenya uria wagirirwo niko muweka naguo mutwe wake ucio ne mucio we bue nioka uikurukia kwa ngoma na thakame na thutha ucio Daudi agikoma hamwe na maithe akithikwo itura rea Daudi ithomo yakinya hau Ngai arathime ithomo rĩake Kwaya, tuhe irwimbo tafadhali, tuigwe ithomo rĩa kerĩ, tuhe irwimbo kwaya. Angekuru tiwe huguse jade twe no twe re no. Angekuru tiwe huguse jade twe re no. Do koi getiwe, nando koi gesu menene, menyane wenan yomote. Ange kuru tiwe kohujeriando, tuere no. Ange kuru tiwe kohujeriando, tuere no. Do koi getiwe. Koi getiwe nando koi gesu menene menyane wenan yomote do koi getiwe nando koi gesu menene menyane wenan yomote
mothe, to appreciate choir. To igwe ithomo ritu ria keri. Murega kanitha ithomo ritu ria keri rikuoneka ibuku ria Luka kwanjiriria 19 Luka 19 muhari wa mbere nginya wa gatandatu namba cia kuona narua ni 1194 giri imwe na magana igana rimwe ria 94 nake Jesu agitonya Jeriko akirika kuhungura na riri kuu kwari mundu wetagwo Zakayo nake ari munene wa etia bia cia igoti na ari gitonga nake niendaga kuona Jesu nake niendaga kuona Jesu uria we no riri akiremwo ni undu wa kihatikano kia andu na tondu ari mundu mukuhi nake akihanyuka mbere akihaisa mukuyu nigetha amuone nigukorwo Jesu atigairie hanini ahitukire hau nake Jesu akinyaho agitira maitho na iguru akimwira atiri Zakayo aruruka narua nigukorwo no kinya njikare gwaku umuthi nake akiharuruka narua akimugwata ugeni akenete ni ndamuthomera ithomo riu njitagwo kiario wa koigi na nindiroritie ndimuthomera ithomo riu on behalf ya kama na noguo ndagika na njira kuga ndi mugikuyu mukristiano na muagrikana mugikuyu mukristiano muagrikana ngai amurathime arekei turugame tunyitanire na kristiano wa thi yothe aria mathiete mbere itu tubura mahoro maria twitikitie na ciugo cia witikio wa atumu nijitikitie ngai ithe mwene hinya wothe mubua iguru na thi na ngetikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe mwathani witu waciarirwo ni mwiritu wetagwo Mariamu wagirihu ni undu wa roho mutheru akinyarirwo hindi ya Pontio Pilato akiambwo mutwe iguru agikua agithikwo agikuruka kwa aria akuo muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri akuo akihaica iguru na aru aikaire guoko-ini kwa uria kwa ngai ithe mwene hinya wothe nĩakauma kuo gũkwacithĩra memwo na arĩa makuĩte na ningĩ njĩtĩkĩtie roho mũtheru naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru nakuo kũherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira amen mwathani aroikara na inyuĩ na aikare nawe twendere na mahoya rekei tũhoe ithe witũ wĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo thamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe mũthĩri ũcio gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twageraga matwĩhagia ndũgatware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki nĩ waku na ona hinya ona gũgoocwo tene na tene amen mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ na ũtũhe onokio waku mwathani tongoragia president witũ na ũmũheage ũgĩ waku na kĩhooto tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku andũ aku nao magũtungatagĩre makenete rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wa nduma ya gĩkuũ tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ tũmaga tũciarage maciaro ma roho tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ thĩ yothe ĩrũiyũrwo nĩ riri waku o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ tũhoerwo ihoya rĩa mũthenya ihoya rĩa mũthenya tũkũrĩa na thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya karatathi namba 472 page 472 nĩ mũthenya wa kiumia wa kana hĩndĩ ya gũka kwa roho mũtheru page 472 nĩ ndagũcokeria ngatho awa mwathani wa igũrũ na thĩ nĩ tondũ nĩ ũhithĩte maũndũ maya kũrĩ imenyi na andũ arĩa ogĩ mũno na ũkamaguũranĩria kũrĩ tũkenge ĩni awa tondũ ũcio noguo warĩ mũbango waku kũringana na ũtugi waku mũingĩ tũma atĩ ithuĩ o ta ciana
tuhe berie maudomasio mavata mono na udhamaki wa na udhamaki na na mudhamaki na te maudoine mothe na miturire ito tuendage o kugocithia ritwa riaku. Amen. Amen. Ketuhoe ridayo gai mwene hinye wothe na watene na tene ithe wa mudhamaki wa thayo tugicoka na tukihuruka nyu tuhonokagia ria twahoya na twakwihoka nirio tugiaga na hinya tuma tutuike andu wa kumathaga thayo ningi tukenage tugiciaria tugicaria kihoto tunogore na ututwari utwaure maria mothe maturituheire ngoroine citu na utume miturire itu yuburage uthaka wa thayo waku ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Praise team. Praise team ile ravagito ya kama hakuheekwa. Praise team. Kwaya gitutaithiririe ihau tafadhali. Kai turoga mekanitha tunyitanire na thuri tugoce mwathani tondu ni mwega na ni mwagiriru muthenyo uyu wa kama ukai haha kama tuine hamwe na inywe gatho isito sito mwathi wakwa ni undu wa cemanene unikeire ora toro kumagio ende ciothe ni undu wa karu waku Emmanuel yamukira mukira cio gatho ciakwa kumo ni nene wakwa nikuonete we mwega we mwega kiabara gene mumu nene rucio Kinyatene ukaimone Jesu nimbwega uka
marugire Jesu aturi magatiga Maudu manene magatiga mote Marugire Jesu marugire Jesu Marugire Jesu marugire Jesu Marugire Jesu marugire ni ahotaga Marugire ni ahotaga marugire ni ahotaga
Nyato tirire githithi giake ne tondo ne ngai mwene hinya wothe mucokeria gatho mwabararie ririkana gikundi giakama ririkana thuri othe theini wa kanithoyo na nigetha ngai athina mbere na kumahuthira mathina mbere kwirutira wirainĩ wa ngai hamwe na ciana ciao na miciao ni tondo ni ngai mwega. Thank you Lord, thank you guy, thank you guy, thank you guy, thank you guy. Tawa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twoka mbere yaku rũciinĩ rwega tũkombarĩria rĩtwa rĩaku rĩtheru Mwathani nĩ ũndũ wa wega waku na riri waku makĩria mũthenya ũyũ mũnene wa kama tũkũgoca Ngai tũkĩmenya atĩ nĩ wamũrĩte athuri gatagatĩ-inĩ kaingĩ Mwathani arĩa makoretwo thĩinĩ wa kanitha ũyũ Mwathani mwega. Thank you nĩ gũtũhe kĩheo kĩa moyo rũciinĩ rũrũ rwega nĩ gũtũhe mĩhũmũ ya moyo Ngai na gũtuĩka wega Mwathani mwega. Thank you Mwathani nĩ kũhe kamweke athuri magũtungate na moke kanitha-inĩ magoce rĩtwa rĩaku Mwathani mwega. Twambararia rĩtwa rĩaku na twarĩgoca na twetĩkia atĩ nĩ ũgũthiĩ ũgĩtuĩkaga maũndũ manene na mega na makĩria kuma mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani mwega. Rora ngoro cia athuri aya Mwathani, rora mĩikarĩre yao, ona rora mabataro mao Mwathani. Na watũhingĩria Mwathani no tũrĩgocaga rĩtwa rĩaku na tũgakena Ngai. Thank you makĩria nĩ gũtuongerera gĩkundi kĩa magegania kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthoma gũkũ kanitha-inĩ ũyũ Mwathani. Marakoragwo kũrĩa mĩtaa-inĩ, marakoragwo kũrĩa gĩcagi-inĩ, no Ngai mwega ũkamamũra na ũkamacokanĩrĩria. Thank you na nĩ gũmetĩkĩra na kũmarehe tũkanyitanĩra nao Mwathani na gũkagĩa na ũtongoria mwerũ na wĩna hinya na wakũhota gũcokanĩrĩria andũ aku Ngai. Ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ Mwathani thĩinĩ wa economy, mũthuri nĩ aranyararwo nĩ kwaga, mũthuri nĩ arahũrwo nĩ kwaga, no ithuĩ Mwathani tũkĩte gũcokeria ngatho na nĩ ũtũhete ihinda rĩu Mwathani, nĩ ũtũhete meciria, nĩ ũtũhete hinya, na no tũrahoya atĩ mĩeke ĩrĩa ĩgũka Mwathani nĩ ũgũtũhotithia twĩke maũndũ na manene na mega. Tũtĩke thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ, tũtĩke thĩinĩ wa matũra maitũ, ona tũtĩke thĩinĩ wa bũrũri Mwathani, na nĩguo maũndũ maku moneke na ũgoci na gũtũgĩria rĩtwa rĩaku Mwathani kuonekane mahinda-inĩ marĩ mothe. Twagĩtie hinya waku rũciinĩ rwega makĩria twĩ kanitha wa St. John's Mwĩmuto, athuri akama ũthiĩ na mbere ũkĩmaheaga hinya, ũthiĩ na mbere ũkĩmomagĩrĩria, ũthiĩ na mbere ũkĩmaheaga provisions nyingĩ Ngai, na maũndũ marĩa ũngĩenda meke kanitha-inĩ ũyũ Mwathani mahe ihinda rĩu tondũ mena hinya ũcio na ũgĩ ũcio Ngai. Thank you nĩ bũrũri witũ hau tũkinyĩte, tũkinyĩte nĩ ũndũ waku Ngai. Thikũ icio itigarĩte nini tũkinye ũhoro wa ithurano, nĩ tũretĩkia atĩ Ngai nĩ ũgũtuonekanĩra na nĩ ũgũtũrathima. Arĩa worotete mangĩtuĩka atongoria itũ Mwathani, kuma gĩkĩro kĩa president nginya gĩkĩro kĩa MCAs, Mwathani ũmarathime no matongorie Ngai. Na makĩria tondũ athuri nĩ makoragwo marĩ involved mũno thĩinĩ wa siasa, tũgitagĩre tuonagie njĩra no tũrathimage Ngai. Na warĩkia gwĩka ũguo ngumo na ũgocire ũgũcokerera Mwathani mwega. Thank you nĩ ũtungata wa kanitha, thank you nĩ Archbishop, Bishops, ona atungatĩri othe Mwathani, athuri a kanitha, ona andũ anene a ikundi othe Mwathani twamarehe moko-inĩ maku Ngai. Tũkĩririkana atungatĩri arĩa twĩna erĩ mũthenya wa ũmũthĩ, Reverend Tino na Reverend Jeremiah, Mwathani na bamĩrĩ ciao maririkane na iririkana rĩa mwanya, no meke wega no marathime Ngai. Tũtingĩriganĩrwo nĩ atumia, tũtingĩriganĩrwo nĩ youth, tũtingĩriganĩrwo nĩ ciana Ngai. Ithuothe tũretie hinya waku na guoko gwaku Ngai ũtuonekane nĩ ũndũ wa gũtwenda Mwathani. Wega-inĩ ũyũ tũkwamba nĩguo Jesu Kristo tũhana atwĩtĩkia. Amen.
waku ni wama. Na tukatesi siya kumuadhani ni shioe siya kwa adhikira. Na kule hake suje kia ugei kuminyo baine yaku ugei. Atiwe siyera niroiria weira neire ni oko higia. Tuwa kihoya muadhani wetekire na wamukire. Kishujegei kumikia dukata siyaku na muadhani wetekire siyera niro siyaku ugei imaru merire. Marore nada siyaku ugei mawira maria mode marutaga. Anigeza muadhani umagitagire kuma imemenyi na maudomaria magi mode magi atakudu kia mawira mao. Na wetekire kira adhimoge yaku ugei. Kimaru merire hamwenare metane itio nao. Umareu inyatene na tene. Na tuwa hoya tuweteketi uguo. Inu alitore ya gaithe na gaimorio na gairo homo theru. Amen. Tuasema asam, ti tuasema asam, ti tuasema Badides, wale wamekuwa na badides wako nje. There is a family ambayo wanashukuru kwa sababu ya anniversary yao. Ya kuja saa kwa wakati huu. But kwanza wale wako na ordinary badides, nitawaombea kwanza. And then alafu wako wale wako na anniversary watakuja kwa sababu wako na Thanksgiving. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Christian. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christians, happy birthday to you. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya hawa wa Kristo yetu ambayo Mungu umewapatia another journey to begin. After hizo miaka ambayo Mungu umewaonekania Mungu na wamefungua another chapter in their lives, another new journey. Tunaomba kwamba Mungu wabariki, wapatie afya njema, wapatie ushindi, wapatie good health psychologically. Mungu tunaomba katika jina la Yesu Kristo that you may meet the expectations of their hearts, O God. And we pray God ya kwamba Mungu kwa wakati huu wabariki Mungu, wafanikishe, wabariki familia zao, watoto wao Mungu. Na kwa zile mipango zote wako nazo Mungu, tunaomba ya kwamba Mungu ufanikishe katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Happy birthday dear Christians, happy birthday dear Christians, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christians, happy birthday dear Christians, happy birthday dear Christians, happy birthday to you. So this family wamekuja kushukuru kwa sababu ya anniversary, kwa sababu ya birthday. Tutawaambia kwanza and then alafu of course mkubwa uta introduce family yako, si ndio? Okay. So wacha wapige magoti and then alafu tuwaombe. Reverend Jeremiah. Twagucokerie gatho Mwathani tondu wa mawiko maku igoro ria ndungata ici ciaku. Tusema ni asante kwa sababu umekuwa mwema kwao. Ndivyo wamekuja kushukuru kwa matendo yako juu ya maisha yao. Twaombea baraka yako Mwenyezi Mungu. Twaombea uzima wa mwili na wa fikra. Twaombea furaha ya familia. Na Mwenyezi Mungu tunaomba kwamba kwa kila jambo wewe Mwenyezi Mungu utatembea nao. Twaombea uwabariki, uwalinde, uwatakase, uwainue kutoka kikao waliocho hadi kiko kingine. Na tunawaombea baraka zako ziwe juu yao kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wakiwa wamepiga magoti hivyo, tusimame sisi wote because ni three in one, ni Thanksgiving, anniversary na birthday. Kwa hivyo tutasimama alafu tusomee Psalms 100. Tusimame, nyinyi mtapiga tu magoti. Sorry for that. Again, Psalms 100. Itoko thoma thaburi ya igana rimwe. Anirirai Jehovah na gikeno, inywe adu othe athi. Tungatirai Jehovah mukenete, ukai bereine yake muwe kogo ya gia. Menyai ate, we Jehovah newe gai, newe watu bile. Idhwe tole ake, tole kile dege yake, neidhwe ngodusi yake kwele idheria. Tonyirai ihigosi yake muena gatho,
muigire njira-ini ciake mukimugocaga na rwimbo mucokeriei ngatho na mugathe ritwa riake ni gukorwo Jehova ni mwega utugi wake ni wa tene na tene na wihokeku wake ni wa nginya njiarwa na njiarwa ithe witu arogocwo ona muriu ona roho mutheru o ta uria gwatarie kiambiriria na uria gutarie riu na uria gwatuika hingo ciothe tene na tene amen. Okay, good. So Sam Dasimama Kaini congregation and then alafu mumbatia microphone waseme kwa nini wanashukuru and then after that the other group wajiandae kukuja pia mbele tuweze ku damu gaithia kanitha muthega mwathani agocwo riu tuiga tuke tucokia ngatho ni magiko ma Jehova maria tuonete thiini wa family yakwa twina birthday ya mwanake uyu witagwo Ngarama wa Ng'ang'a tondu haria ukimiaka iria akihetwo ni ngai na akihingia miaka kuhinga 31-32 na akiamuthitu nake ni hindi arahingia miaka 20 na ngai akamwika wega agika kigeranio agicoka agitwo university macio no magiko ma Jehova tuge hau ni ndina anniversary ya my mother aingia ni mukimuwi wirega gu pass miaka 20 mihituku ni hindi aninia miaka 20 Wai soki ya gado nwa miyako yo todo niya Gusi yone kuri ya ni watu hoya gira Na neki otu kigetu ogu na jira jira Ni odo amai kwa mba Jehovah. Thank you so much and God bless you. Ni alekia, ni oiga mwode. Thank you Muno. Very close with this man and my na wanjo anjo kuna kati ndetapa ambaye atakusaidia ku speak kwa hivyo wakati wa commissioning wakati anything to do with men huyo mwanaume mshike vizuri asante tumpigie makofi thanks God bless Chaledwa Mothers Union with your group kujeni and then alafu anashukuru kwa hivyo atutasoma tena Psalms because already tumesoma nikukuja tu and then alafu niweze kuwaombea na group yake. St. Joseph Mwemito nitukite twigikundi giki kia 50 plus gucokeria mwathani ngatho ni undu ni aturutute kunene na agatuika wega ngakena na ngacokia ngatho ni undu wa ushirikiano witu ithuothe twi haha ni thomaga kuu no ithue twigikundi ni tutiri kanitha ni undu tugocaga mwathani na nikio twi haha ngakena ni gukorwo twi ho twigikundi giki o mundu ni ekwiigua ritwa riake niĩ nitathomaga gukorwo no aya ngi ni mumoi no ni undu wa kwenda ma confirm Like a man, you get put a matamo, eh? Thank you. My gun, mamma, with a mamma, eh? You go, thank you. It was a couple of things that we go. So, Mtaimba Wimbo, Wagati, what one as Sidikisha? Kuna hiyo envelope ya that family, so envelope zote zikishatolewa zitasidikishwa.
wakati huo ndio mtaimba. Wakati huo ndio mtaimba, lakini for now kujeni kwa altar niweze kuwaombea kwanza. Na kwa sababu director ako hapa, leo nitamchokesha, yeye atanisaidia hizo kazi zote. It is a huge blessing to have him around. Abai mujire niwe urasho kigeza kwa nige kudige giyothe. Nige kudige giyothe. Sawa sawa. 50 brass. Imukiretie 50. Mwathani arogocwo. Ekei tuhohere 50 plus. Nitwagucokeria ngatho Mwathani ni undu wa mawiko maku iguru ria ndungata ici ciaku. Ugwo me kindu kimwe merumwe na makagia wendo wa guka nyumba-ini yaku Ngai macokie ngatho. Ni tondu wa kumenya uri umekite. Na Mwathani ni meketwo maundu maingi niwe. Mamwe matingiuga haha no ni moi uri umekite. Amukira ngatho ciao Mwathani. Na ithuĩ Mwathani twĩ ndungata ciaku Ngai. Twamahoera kĩrathimo gĩaku Mwathani. Maũndũ-inĩ mao o mũndũ, maũndũ-inĩ mao me gĩkundi, maũndũ-inĩ mao me motungata makanitha-inĩ marĩa matungataga, ona mĩciĩ yao na ciana ciao na arĩa metanĩtio nao, ona athuri ao. Twahoya atĩrĩrĩ Mwathani, ũromarathima o ũguo ũkoretwo ũkĩmarathima. Ũromaruta riri-inĩ ũmwe nginya riri-inĩ ũcio ũngĩ. Na marĩtũra nyũmba-inĩ yaku matukũ matarĩ mũthia, makũgocaga nĩ ũndũ wa mawĩko maku. Twakĩmahoera kĩrathimo gĩaku Mwathani, ũkĩamũkagĩra ngao cia thũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Asante sana. So mtaimba sasa, and then alafu for congregants kuna ile envelope ametoa, kuna hiyo familia wametoa pia envelope yao. Kwa hivyo sasa tutasindikisha zote zikiwa mbili. Asante, God bless you. Na mwapatie microphone. Good. Asante. Isine gado gogo sokeria kumba hedere awe wajetire waigire doka diga terani ginya yomo dioyo no ondoire wehake kuwa kunde yonaka eni oge sera sera ikorore akwa na madhe na boka roge doini yoto maga kere ikorore amo ojowe kuma deta ya maiku na maga imo dio ke kaera doyo haga na dosera gibo oka gohe dere ya kere ide wehake kuwa kune nyonaga eni oge sera sera ikorore akwa na madhe na boka roge doini Yoto maga kere kurole amo Elija duka toro anehita Adia gekoma keruru ide Moraika kemohe yona mare Ake muero kero dielo gedo Weha keku wakune nyonaga eni Oge sera sera ikorole akwa Namade namo karo gedo Yoto maga kere kurore amo Mote idie mwada niko gosidie Hete na tena hija wa mwere Ikoro kia roho wa kumwenu Ajo na geni wa matine Heha keku wa kune nyonaga Oge sera sera ikorore akwa Namade na moka roge doini Yoto maga gere kurore amo Ike gera mwa kine mwema iya Ona leo eni etine lalia Ojite tagwa kwa dike maka Yopo kaga mwode kure aneda Weha ketu wa kune nyonaga Oge sera sera ikurore akwa Na mane na maka roge doini Tuma appreciate. Tuthomerwo notices. Rĩu nĩ tũthomerwo notices nĩgetha tũcoke tũthiĩ hau hangĩ. Tũambe tũthomerwo notices. Onerera ndĩ na gĩkeno njuge Mwathani
ne onda dimete tatara ira dimoshako otamboro ketie moko igororeko muriega kedie gunitondo amwathani bwana yesu asifiwe nani de mwega ni honokete rushini rwega ne ngoria na gitewa gikoro we mugeni kana ndumenyete guthoma na ithwe kaingi wetekire kurugama tukunyiti ogeni uria tumenyerete guku mwimuto ageni itu Reverend Jeremiah ni mugeni witu ngitekira please urugame na mutumia waku nitugukena kwaya ni twende tageni uria matugenagira ageni aitu mwehigwe mwemoshe Nitwende tageni uria matugenagira ageni aitu mwehigwe mwemoshe mwehigwe mwekarifu muno guku gwitu mwemuto wamukire geithi citu mucikinye micii kwanyu Ageni aitu mwehigwe mwemoshe Thank you ni tondu wa ukaguthoma na ithwe turehoka ni mukurathimo tukirathimo ni tondu wa ageni acio jitagwo Grace wa Ngui wa Thairu service si atu na sio next week one hour with God ni gakoro kwa Tuesday thaa imwe nginya thaa igiri senior citizen magathoma Wednesday thaa ithatu Mothers Union ni tugakorwo na fellowship Wednesday tha ithano. Registration kana kwiyandikithia no kurathie na mbere kwa andu agima miaka 18 guthi na iguru na kadi ni shiringi 200 kwa korwo ndwenite kadi no one muthuri o umwe wa kanitha na ni egukuhe kadi uhote kwiyandikithia. Organizing committee na family ya Dennis Mbithi ni maratwitira kungania besha Shia kuri ha bill ya ya thibitari area ikinyete ngiri 500 igogona riu niga akoro kwa mweri 17 uyu wa mugwaja kuri ya KAG Mwemuto Church Grounds kwa bereria tha inyanya mahoya manyu na presence yanyu na kwerutira kwanyu ni magagukenera hena gatho icoketio ni familia Edward Kari mweri 5 mahoya manyu na kumacerera na kumateithia na besha cianyu ni magukeneire muno na ngai amurathime handu ini ha family ni Edward Kariuki Jage enda imenyithia shiku nituko menyithia gikuo kia ithue family ya Holidanya Bra Jojo wa Mararo village nituko menyithia gikuo kia mwanake wito Ian Kangethenya Bra kiria kionekire mweri nyanya mweri wa mugwaja family na arata ni maracemania kwao mucii thaa 10 cia hwaini kuhariria mathiko na family ni raturia ithuothe tunyitanire nao service ya macaka ya umuthi kwambiriria thaa 8 kuria kwao mucii Mararo mathiko ni muthenya wa Friday mweri 15 handu-ini ha family ni Charles Mugane Jojo ni mukumenyithio gikuo kia Anthony Shoba Nene ni mwana wa Catherine Nene kana mama Sami wa Kabete St Paul's Mother Church kiria kionekire kumana na ndwari ihinda ini muthenya wa Thursday ni mukurio na gitio munyitanire githomuini kia macaka kwa mucii kuriganya na Mother Church tha kenda muthenya wa mathiko ni mukumenyithio thuthaini andu ini ha family ni Lirida Joroge wa Kabete Mother Church ithwe familia hana Jerry kana wa Zipora nituko mmethia gikuo ya Zipora kiria kionekire mweri mugwaja wa mugwaja nituko mwitira githomo kia macakaya kuria haria kwa kaiga hakuhina nduka ya Nyambura wa Kamanja Mwimuto ni maracemania o muthenya hau kuu gwa kaiga kwambiriria thaa 10 na nuthu ni turetirwo ibada kana githomo kia macaka ya umuthi thaa 8 mmekaribishwa handu-ini ha family ni Harrison
Thank you. Monimo maudu maria tuma namo. God bless you. Thank you, Tumo, appreciate. Na riu nego welcome Jeshira tukona yo kuria kienda eine rwibo nigetha ithi ihinda riu ringiria kama. Kogo chairman we haririe na team yaku. Jeshi tafadhali haraka haraka tuke turekie. Kaitu ine rwiboru rwako welcome kama. Kujeni tuimbe. Toku yete turaina rwebo na bai, number 5. Page 9 number song number 5. Rwebo na baidhano. Wimbo number 5 page 9. Okay, tuko tayari? Haya tu sing. Bwana Mungu nashanga kabisa nikitazama jinsi ulivyo, nyota gurumo vyote pia viliumbwa kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu naikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikitembea pote duniani ndege huimba na wasikia, mlima hupendeza macho sana upepo na unafurahia. Roho yangu naikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu naikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyo mpeleka mwanao afe azikwe dhambi zetu, kuyatambua ni vingumu mno. Roho yangu naikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu naikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Yesu Mwokozi atakaporudi kunichukua kwenda binguni, nitaimba sifa zake milele, wote wajue jinsi ulivyo. Imba roho yangu naikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu naikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Asanteni. Sasa chairman, naweza take over sababu ya kama tafadhali. Mwurega. Mwudhani ya gosho. Mwudhe nyamunene. Warume. Na moku radhimo. Maudumarema. Netu radhimi tuo muno. Arume ya kanido. Ni maudumarema tukore tutuki kiluone igai. Wabiririo wega January yege ikia jia. Ni adu igima tutugie. Noga inia tuige tena muoyo. Na gatu radhima. Na kukinya hau mudhenya omuthi. Leta tuti muno. Todu kwa bajete ya dhuri othe. Tuine nyebo igiri siro manere ire. Tuwale ikia hau. Nego ye Baba Kamau na MC. Mtu tuwale ihenya muno. Kumuhenginya daika dhazita na daika idhano tukolo tukiri ikia maudumau. Adhuri ya baimuke. Adhuri wa othe we kire ya mudhuri wa othe we goku.
Arubaru itagwoma ane marurume. Kugo, nanso kwa biya rubaru. Nero wa kavura Joseph. Nane kuhewa heiruo. Negeza toro inage. Hahaturi tiho to diaga, hahaturi tiho idwe toa betie, nego die tora die ginya toki nye orea gaye daga, hahaturi tiho to diaga, hahaturi tiho idwe toa betie, nego die tora die ginya toki nye orea gaye daga, mayane marurume, mayane. Marurume, mayano marurume, mayra dimogura e hakuhe. Mayane marurume, marurume, mayano marurume, mayra dimogura e hakuhe. Dena moigeruo na maidori, tutigasionare gea doagai, nego dietora die guiña toki nyorea gaietaga. Dena moigeruo na maidori, tutigasionare gea doagai, nego dietora die guiña toki nyorea gaietaga. Mayane marurume, marurume, mayano marurume, mayra dimo burere hakue. Mayane marurume, marurume, mayano marurume, mayra dimo burere hakue. Omudeña ikere kare aruhea, dina dotura gadore beri. Nego dietora die guiña toki nyorea gaietaga. Dena moikeru gona muduhioa. Dena dotora gadore beri. Nego dietora die guiña toki nyorea gaietaga. Marurume, marurume, mayano marurume, mayra dimo burere hakue. Mayane, marurume, marurume, mayano marurume, mayra dimo burere hakue. Hawore tiho akorwo rocio. Nego damio rea rocio toke. Nego dietora die guiña toki nyorea gaietaga. Hawore tiho akorwo rocio. Nogo damio rocio toke. Nego dietora die guiña toki nyorea gaietaga. Mayane marurume, marurume, mayano marurume, mayra dimo burere hakue. Mayane marurume, marurume, mayano marurume, mayra dimo burere hakue. Chojo kabisa, togo kinyo hau. Thank you, thank you. Thank you, thank you, Adhuri. Ero to ineru mwere todo wa madhani madhiumono. Kune MC ugeti go haha Nicholas oria muta mukiwi mutaratara wa muthenyo wo muthi tukoro tukiri izi besa nigo tugatiga gwi maudu maria kama megutwirwo ma diocese nigo kama department yakahota kwirihira riu nigo muhoya mugeikiriria na tutikumutideka muno no MC ni auto tideka hau hagi ngai ni mwega na hindi ciothe ngwiciria umuthi ni muthenya munene thiini wa kanitha witu undu ngwiciria tutiri twarwaga matwika harambe ya kama muthi niguo muthenya wa mbere ndi njui ngai ni egutunyitirira nigetha tukuvia uria mothers union ni makoragwo magika makongania mbeca nyingi mutu tirenda mbeca nyingi muno twenda ciringi ngiri igana rimwe ria mirongo itano peke yake watu ni ngera icio ni tukuigua tuiganiire na nigetha chairman arihe kigeri kiria twirirwo na maundu maria megukorwo makiambiriria na nigetha tukorwo tumunyitiriire tigute mathaa ona hanini ndagika ikumi ni ndiga nitunganie ngiri igana ria mirongo itano na
duka tu kwa bila PCC, tu kwa bila PCC, nega tu di najerere agereide. Ah, vice chairman ya tuwe shiri gigiriye mwe, thank you very much, thank you sana. Ah, tuwe shirawi tu kibara na kenda tuwe shiri gigiriye, thank you very much, thank you sana. Kahorona kenda tuwe shiri gigiriye mwe, thank you very much. Inoa wenye tuwe giri, raja ni tuwe magana matano, Mrs. Kirovi ni tuwe 1,000, mwa mwalimu ni tuwe giriye mwe, wadu ni tuwe giriye mwe, karama ni tuwe giriye mwe. Grace ni atuhe magana matano, Ken ni atuhe magana matano, Kabudhiye ni atuhe shiringi igiriye mwe, thank you very much, Wabogwe ni atuhe magana matano, Waigai ni atuhe magana matano. Ha, hemu dweda church. Ha, isho nisi ya church. Ha, Mrs. Karanja naka ni atuhe magana matano tu, thank you very much. Yangu nimeaga kwa paybill 1,000. Ah, mutungati ni nikira shiringi giri mwa paybill, thank you very much. Wakashuhi ni atuhe giri mwa magana matano, sorry, thank you. Alafu niko na check hapa, sijui Duncan ako api. Duncan, Danuko. Alinipatia check ya ule mzee ambaye walimleta the other day, anaitwa David Kairo, Geshimbi, amewapatia 10,000. Lakini sio mchungaji alifuatilia mpaka ikatolewa, kwa hivyo sitaki kuchukua credit. Ni Anda Nuko Duncan ule ambaye alikuwa kama chama. Thank you very much. Leo nisikia mheshimiwa wangu kama wita kwa Kichimbi, ni hatu ikiri na shiringi giri kumi. Karuheni. Thank you very much. Chairman uko rugame haha. Ndio the who in mood room. Ule azote tu kurugamite haha. Uketolera ini haha. Azuri ode moka tolera ini haha. Chama na kamite yaku mwabili hane nyumwe na dhuti na tai muke. Anebe na dhuti na tai mugure haha nyumwe, ane ya mwamuli niwe. Nekata tumuikili neto, natolumine mfano wanyu, kana tiku? Ini. MC, hea do toikarete the Friday, na toikarathi, tukigura nyama, tukiria, na tukigura dhota, tukenyua. Leu, na munoti haudauga dhota. Dupia. Ndio ikarathi muthenya wa Friday hwaini. Committee rugamai, committee mudu othe uhari uri rugama. Ukaiha, ukaiha, ukaiha. Ukaiha, ukaiha. Twina committee totire na andu aria matuteithiriria andu aria mokire, totire kuri 22,150. Ha hena shiringi ngiri 22 nega ni bora 50 karuheni. Ai kiriliai. Kiriliai. Magana matano, thank you very much. Maduneki lilia magana matano, thank you very much. Zaiduneki lilia girigiri, thank you very much. Sante sana. Uwe tako, Chris Buguku. Adhuri mufuatai committee. Buguku ni atuhe magana matano, thank you very much. Adhuri azotu kuru wa metaha, please. Tugeha hizi uze tuwa literaini. Chisaru zini atuhe girimwe. Thank you very much. Maina waka betu ni atuhe giriemwe, thank you very much. Gizuku ni atuhe magana matano. Joroga ni atuhe giriemwe. Jawu ni atuhe giriemwe. Gilbert Dungi ni atumani ya na girigiri, thank you very much. Mr. Johnny Waire magana matano. Gei giriemwe. Kang magana matano. Joe magana matano. Mushero giriemwe. Shege giriemwe. Kamau magana matano, thank you very much. Zayu magana matano. Ndwa boishi ningi giriemwe. Biuta mwenye ni akutumani tena giriemwe. Wainaida magana matano. Mwiluli giriemwe. Eta kwa tewa. Mubea magana matano. Nabita magana matano. Thank you very much. Baba uwe naka ni akutumani tena shiringi giriemwe. Sante sana. Gusio sione mutuwe neguwa. Egi gona yodegi yoke. Iwa tumia mtigio ke haa toke muone na inywe. Ina wabugua. Na mothers union yaku. Mothers union ni matuhe shiringi giri zano. Karuheni. Muke ati ule mwele nune njina wabugua. Muke murumani ni ile. Muka inaihenya.
Nohe muthuri wabagu kamere, natombe tuweshi ya muthuri uyu. Muthuri uyu etago Ben, ni umuare ya mabeire kia makeo kianake, ni atuweshi ni gigiriza. Tukaru heni, kage, santi sana. Atumia. Ukai naihenya, nekata tuliki. Seli niya tuhebanga na matano. Thank you very much. You know, the ilu niya tuhebanga na matano. Dieli niya tuhegirimwe. Nyakeo niya tuhegirimwe. Bisis niya tuhegirimwe na banga na matano. Banga na matano. Banga na matano kwenye na ole. Ni wa mutumia wa gei. Mutumia wa mutugwate ni banga na matano. Mutumia wa kabudia banga na matano. Magana matano, girimwe, magana matano. Magana matano, thank you very much. Magana matatu, thank you very much. Magana matano, thank you very much. 500 shillings, thank you. Waiharo, magana matano, thank you very much. Magana matano, thank you very much, you are DK. Thank you very much, Daina. Ah, usi niyato hea magana matano, Daini wa impesa. Asegi magana matano, wabuyi ni ato hei girimu, santi sana. Masi ni ato hei magana matano, thank you very much. Iroaka horonake ni ato hei magana matano, thank you very much, santi sana. Tutitewega, mwuzi wawuli ya chairman igire. Tutikubuti ideka, todu maudu ni maravi madhiete, na todu mbui. Wakoyo gudigukoro ogeo ya kamebegaka, wakoyo gudigukoro ogeo ya kamebegaka, todu kamebegaka diko wete miaka 30, diko wete miaka 30, na kura kwa wadhi wakoro weka gatea. Lujoni nwe tira turi, na mwote tira ubiria kumutu nina haha, todu hena ido tukwedia, hena mabuli matano, hena ikobe, hena jagi idatu, hena ikobe idatu, na kovie inya. Nola togo wekani uduwa kute madha. Mavulima tutikuwe diyo la tuwede kiyakuri ya mwono uduwa madha. Tukoto ina matura maigana. Zini wakani zo matano negu. Ogu nega zagali, makaruga miya mudu mwa maka mugulina. At least tukijia girimwa na magana matano. Sia kinya girimwa na magatano tukaneana. Tuwazi kuhuli ya jaza ini, makaruga miya mudu mwa maka mugulina. Tuoka lulii, tuoka getuwaba, na negaza tuiki yatea. Tuzale madha, negata zini wadaika ikumi, joni akoro oganeti ya shiriki tagiri kumina izano na idu isi shiote. Kana tiguoi, niyo takiji ya hawa mwode. Hole iruhi. Aya. Nambao hesi yaku. Kajorani ato hea shiriki giri emwe. Thank you mono. Aya, tuadie mavuri maya, please. Tuadie nako. Oh, rori ye. Aya, nina mbuinu wa mkule na makana meri. Hii rehe. Aya, adia madhu. Aya, oya makana magi meri haria. Aya. Nina wa boi rori ye netuwa gerere. Adwa rori ye. Nina wa boi. Yoyo haha. Aya. Meha adwa rori ye. Adwa rori ye. Haya. Ya? Yeah? Aya, oya besi si hau. Si ha. Thank you mono. Idama mo hakinu ya nasio. Adwaruriye. Wa murega we wako. Ya? Yeah?
Adu aruri ye, aria mareke rero rami. Haya. Haya, rehei. Nega da tudi itora reu rege. Baba. Kuma ikere ria. Eha geduku. Ah, euria geduku dio eharia. Nue wago eto rehe kedu. Rehe. Ona digo kuonete. Rehe. Baisti ya mano igua. Siha, aduaruri ye. Ah, eni. Thank you. Ya? Baba, sitire sira kinyo tarehete. Haya, nesia kinya. Thank you muno, nyina wa boy. Thank you. Haya, jadaine. Bwana. Nanga muhujia. Haya, nena haha. Ini. Haya, jadaine. Oya haria. Oya haria uo. Nahena ige haha. Sawa. Jadaine aga. Baba ningeno adama. Aya, nesi yoke jadaine. Thank you very much. Aya, baba. Aya. Aya, thank you muno nesi ya higa. Tueku. Baba, gada gari. Waruta giri. Oh. Koraki yo ya waruta. Haya, gadagari please. Aune hega. Waisio. Maito aka horo. Baba no igore trouga. Atea. Baba no raigua. Menanyina wanga siri. Haya. Gadagari, please. Gadagari. Itikirai. Thank you, mwalimu. Oya besesi. Oya isige. Thank you. Aya, si igan. Rehe kanga rehe. Rehe. Asa ne baba kora ya si jinyigi atia. Rehe si. Ona thank you. Ketua apa? Au. Mona change, una gere ka horo. Eha gi dio. Agi ha. Aya. Ido wa thuku ni agurira bi. Aya. Wapore. Waduku, thank you muno, wamase. Haya. Waduku. Waduku.
Haya, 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 waduku. Yeah? Haya, haya, wawen, thank you. Waboi, Santi, thank you. Waboi joy rabesa is you can have a boy, okay, joy, okay, jaurehe. Oh, on a grana, nejaga. Haya, nejaga. Tonegra mode kana. Eni, negra mama eni. Haya, haya, twatigia ku. Overseas. Overseas. Yeah? Haya, overseas, overseas, overseas. Eh? Eh, mutumiwa mutugateri. Eh. Haya, haya, haya. Tuarekia, rehei, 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 tuarekia ohe na gubia si haha. No dake kanyini tuthi turiketie. Tuthi turiketie. Oya besi sio jau. Idawa mo yakine si higire. Bado. Siamo tugate sirekira kuhika. Mutugate lino raigua. Mutirehe, mutirehe. Ida waboi, sire gira kuhiga. Sia mutumiwa mutugateri. Rehei, rehei, rehei. Todi tole iketie. Siha. Eh? Wee. Manadara igua. Eh? Ehe, eisi, eisi. Naketura ehero isi. Mutugateri areda kuwe iburi. Neja. Yeah? One more ni? Oh, haya. Haya. Mutumia wa mutugateri more ni? Haya. Sawa, sawa. Thank you, mono. Thank you. Bovia. Haya, toko de gobie no. 500. E. Idawa mo haki gore ra John Dombe. Ta. Dera siki jama kana matano. Togorere muthuri ucio wairi ndenda togorere wairi ndenda sikinya magana matano we gora we re baba re de dukene ane rehei twatigia ki magana mangi meri magana meri ha oya haria ucoke ucoke munengere itekira ikora gaka seri ogedi jogging Paris, eh, Paris, aya, kyo gerere besa haha. Paris, no. Aya, rehe besa, okay. Nisi hige kiri, nisi hige sigana. Magana manana, tu naigana. Paris, rehe besa, togure Paris. Eh, rehe, nyoniye na besa.
Rehei, togo re peris. Todi tori ketie. Mada ne madire. Moti rehe. Togo ko change. Oh, no ko e degio mono. No areha. Togo kere ho harea. Rehe magana matano. Negra Paris. Paris, niagurirwo. Gucia ni cia hinge yo. Aita mito ya muiso nino. Na ici ino gikombe giki. Gikombe giki nikiega muno. Mutumi wa mutu gatiritino. Yeah. Mutu watino riu. Riu tutherie wega. Eni. Tutherie wega riu. Ini, haya, nita ha. Mutumia wa mutu gatiritino. Eh, nige kobe geke. Baba, mutumia wao. Tukire he. Atire dena. Eh? Oh, musokeria magana keda. Hengera baba mana keda? Nasi ahi kasih abah positif higete. Dehei. Ya, siha. Oh ya biasa si maina. Tuh terkira tu turut terkira. No, tiche aja aku ada kah? Umur nema kena keda. Aku kau heta change. Aya. Nasi ahiga. Eh, nasi tiga tiya. Eh ni, nasi tiga tiya. Oh ya besi gih aku. Nee jaga. Ida ko. Ida wajah mawadi. Dia sih dia tuh kalau dia itu awak kena jual gubierno, leh kedo. Kekobe mainan ya nak kekobe. Mary, ayah, leh. Aya, rehei. Oya haria. Joira besa haria. Idawa kenya jui. Noa pole. Ya? Noa pole. Ya? Oh, aya. Unajua hata tujajua hii kofia inakaaje kwa kichwa ya mtu. So kuna mzee na mheshimu sana, mzee Dhombe, kuja. Aya, amenilua ingine? Sawa, hata kuwa na mbili. Nani basi nita mfalisha kofia kwa kanisa? Joe. Mlete, Joe. Uye ambaye wamekana, wacha kuja. Kuja. Nitalipa 200 kwa hivyo msidikisha mpaka ifike ile amount. Kama unamwona huyo mzee akiwa smart na mumuonyeshe, unajua wazee wa kiai huyu umri anahitaji kuonyeshwa upendo. Kwa hivyo mnatoa 50, 100 hivyo tu.
na ndakujia pali ilivyo. Nani atasidikisha hiyo? Nimetoa 200. Asante sana director, ametoa 200. My sister hapa ametoa 200, asante sana. Mama ametoa 200, asante sana. 100. Nani mwingine atamtolea? Amekaa vizuri sana huyo daddy. Thanks, asante sana. My sister hapa ametoa pesa mingi hapa, asante sana. Zingine zimetolewa, asante sana kama huu. And they are very smart, like daddy, like son. Aya, thank you, Kajora, thank you, Muno. Thanks. Nani mwingine atamtolea? Alafu ndio tuweza kumrelease. Imetosha, si ndio? Aya, tumpigia makofi akienda. Asante, God bless. Yes. Karibu. Deda turekie na giki gikombe. Twind up na giki na deda tugurire njo. Wagacuheku. Aya, no akio na kuria ciambiriria. Aya. Rehei. Negeraria isio. Isio ne jaga. Thank you. Rehe, no mararehe. Santi, dawaduku, thank you. Ne jaga. Aya, negera wina. Aya. Deroge kigetigo tiguo. Ya? Yeah? Oh, Wazakayo. Ah, thank you. Wazakayo. Baba no igua no. No. Wazakayo. Rehei kedu. Tugure wa Zakayo. Kukwaya besa hili ya maina. Isi osia hili ya waboi. Turekererie. Isio, oya hae noti. Wa Zakayo. Aya, wa Zakayo. Aya, ne jaga. Ne di dekiru omuno ha. Aya. Seri? Yeah? Oh, chairman. Aya. Ini tu iri. Ini. Ini. Waikereria thoni, thengio chalo. Siga ataro hau. A brother. Aya, ne maita mere. Rehei de gata turekia keria. Seri. Aya, rehei se seri, rehei sia seri. Seri, baba wahuti omenye no kuruta bia. Yeah. Seri na chia oya sia chia man no so ko ikere dio sia kere sia chia man oya he DK o ikere dia chia man seri na chia man to ikere dia chia man wa kere ona ke please is your heart ya. Jau rehe. Karioki. Rehe Karioki. Seri na chairman. Rehe. Chairman na seri. Karioki rehe. Deha. Seri. Ne jaga. Isio ige. Isio makoraihu.
Aya, nikuasi ya nihego guo, nendamu sokeri agado, yego mwa tuaru tawiro sio. Thank you mono. Baba kama wadaga, le geruga mama maigedei kago wadaga, tukini yole yoko duali la musiye. Mutugeteri thengi umuno ni kutuwe time weo ya kama link asanti kwaya nisi. Kwaya mutuheru ibo 483 negeza turute muhothi wito wako irutira tafadhani wako yedera muhothi wito wako yedera na ibo 483 onjara hore mwadhani onjara hore Jetere ire Jesu koi kwa mugambo waku Ojara hore Ojara hore Jetere ire Jesu koi mugambo waku Ayo koro ini da ciaku ni muhothi wa kwiendera ona kiregethe kirutitwo mwathani thini wa nyumba yaku nigetha injiri ituike ya guthina mbere twacinia na moko ina maku tuike wa gucirathima cikiingira wira ini waku mwathani cingire o ta uria we uri ciatha na urikiririkane mawira maria turutaga mwathani nigetha tukona kindu gia gukurehera nyumba ini yaku twahoya mwathani utuike wa guturathimira mawira mau ma migunda ma biacara ona ma kwandikwo ona kuria kungicio guothe ciumaga mwathani twahoya utuike wa guturathimira na urathimira moko maitu Dini wale toa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Indo shio dente gasiu maga kurenga ne atotana hagera o shoke. Mogambo wa Jesu doko miengoro Watanira yaku nanga yeshoke Oke nagiri ohonoko wakutambere Waiwa mogambo wa Jesu doko miengoro Amen. Ikaraithi wajiko. Utumio niwe tuikaraga nake. Rea tuina gekeno tukeda na rea tuwa hetani ya tukomaniriria. So this is my wife and
kairetu gaito Reverend Tino na mutumia wake tuli arata siana situ itwara na goguo our two first bonds madho mirekomwe na riu me high school then kuri ari eri ira maraiga giriro moko Tabitha and Godfrey acio ni makinyete handu nio metwaraga tondu mukururanio ni uri maga hario no ni turi na joy we siragie ithe muno kogu dedaga gutigo. Praise God. Praise God again. My name is Mary Joy Werimu and I love Jesus. Thank you. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Jeta wa Wanjiku, Elizabeth, wa Mushoki, na hidenere de mohonoku, de nagikeno gya Kristo, de nadhae wa ngoro, na de dahija wa mwere, na neturaga thangai nyundu wa gutuiga moyo muthenya omuthi, na gutuhe hidenere ya guka guthoma na inywe, na gutungata hamwe. Tuikaraga Kiambu, na turi arathime ni ngai ta family ngai amwike wega na murathime umuthi ni muthenya wa kama githitiguo ne joy madhani mathiete muno no muthuri wothe we haha turuga ma if you are a man stand thank you agikoro muthuri waku ni arugama kana fafa waku ni arugama kana your brother ni arugama redo thi hari ari atumia mutire mwamenya thuri ni medete kwirwo thank you na kuhago kogo if your husband is here uthio muhagi wega tire ana ihenya tondu nejwe gukoretwa na heho andu matikoretwa makiaraniria muno atumia ni nywe jetereire if your father is here uthie nake umugeithie umwire thank you if your brother is here umwire tigai gwetu matire kuo mwekuo nituramenya mwekuo he umwe wagurirwo ifurio ro riu kogo nituramenya mwiria na dukoime hau nginya ndire kwira wabe muhagi wega muhagi wega ejoe muretu kwina heho kogo mutirenda kuhagana hagi wega osoke umurore umwire atiriri ndirenda umurore umwire atiriri umwire happy men's day mwire happy men's day ucoke umwire twarikia kanitha mwire twarikia kanitha matano ni maku matano ni maku le wikarai thi Bwana Yesu asifiwe jitago mushoki wa mureithi na makiri ugo Kristo ni mwathani ni ahonoketie mchungaji ni rafiki yangu sana tunahudumu na yeye na tumekuwa pia marafiki kanitho dire mugeni nitowaine na ando ingi mwalimu hana quite a number of people are towaine na muthuri we hare na nikwenda kugatha ngai mchungaji hamwe na chea wa kama ni kujita ihinda inerere muthenya wa kama I want to thank God todo adhuri ni maracoka haria hao adhuri ni maracoka haria hao na nitukwenda tugathe ngai uhoro ucio Bwana Yesu asifiwe nituthomeirwo ithomo kuma athamaki wa mbere murango wa kere muhari wa kere iria yugite mundu ni eonanie muthuri na twathomerwo rugano rwa Zakayo githe mutiraririkana riria rio ni mwathani ikatia haruruka na hindi no ni athuri kuharuruka no ni gweda huthire moto ya kama Joshua murango wa mirongo ire na inya muhari wa 15 na riu mungi koro ni mukuona ari uru gutungatira Jehova thurai umuthi uria muri tungatagira mumenye kana ni ngai iria maithe manyu matungatagira muri mucio wa ruwi rwa farati kana ni ngai cia amori aria muturanitie nao bururi wao no riri ha uhoro wakwa nie mwene na nyumba yakwa turi tungatagira Jehova Bwana Yesu asifiwe wenda kwaria maundu manini muno wa mbere maria makonie nie mwene teire nie mwene ndukire wega nie mwene na to athuri ndirariria mundu ki
wothe nie mwene na Joshua ugire nie mwene abere ile nake mwene na nigwenda gwete tu maundu turia tugukonie we na nie maria mangituteithia rugendo-ini ruru rwa kwionania muthuri rwa kwionania mutumia rwa kwionania muyuthi uratungatira ngai wa mbere nie ndiwe guhunjia nie njwe guthomithia kugo mundekere muona doiga one mumenye ni wali muria wethe-ini wakwa na ali mume haha ni moyi one mundu no nginya andike sawa sawa number 1 tera mundu ucio mwinake witikie believe in yourself athuri ria twi haha twi thina umwe tutiitikagia no umenye muthuri dangeri placewo ni mundu ungi muthuri ni muthu ni muthuri ona kungithomwo kuna guthio ku muthuri ni ki kwoguo muthuri no nginya itikie ati we ni muthuri mutumia no nginya itikie we ni ki ni mutumia na thuri ria twi haha witikie we niwe muthuri na kiugo kiugaga muthuri niwe muthamaki niwe mugathithi niwe munabii wa gwake kirathimo giaku ngianirira gwaku ciana icio ni ndathime na ndurabatara rutha rwa mundu ungi tondu ni witikitie hau uri Bwana Yesu asifiwe ni wega mundu eitiki uri ahana na rimu andu ni mahitagie tondu ungiaga gwitikia kwi mundu ungigwitikia kwoguo no muhaka wambiririe na gwika atia na gwitikia tera mundu ucio ungiwitikie wakeri karurukira ucio mwinake nigetha mutigacunge umwire wimenye mwire wega wimenye kwimenya kwi bata muno tondu riria wemenya ni wamenya maundu mari uhotaga na mari utekaga atia utahotaga na riria wemenya ni ui hari ungigerera na hari utangika atia kugerera andu ingi matiemenyaga na ni wega kwimenya tondu wemenya ni umenyaga haria wi urume na haria wi kiguoya ni uhoro wama na riria wemenya maundu maku ni mahuthaga athuri ria twi haha ni wega wimenye tondu wemenya maundu maku ni mahuthaga jijue na ukijijua mambo yako itakuwa rahisi praise the name of the lord we ni uramenya ta muthuri wi haha ni mugikuyu acokoga ni mundu wi ni mukristiano acokoga ni ki ni muagrikana ugu ni guye uwi na ndangiteithika hangi hau ni hoye uwi no ni oyo ugu ni guye aha ugu ni guye ahana kwoguo nawe ni wega wimenye uri uhana nie ndi mucoki mutungatiri ni turanyitanira na ndikoragwo ndi fiu sawa sawa ndikoragwo ndi fiu ndikoragwo ndi ki na ndiri ndirakinyanira sawa sawa na ndiri muraika ni uhoro wama ni wega kwime kwimenya tera mundu ucio mwinake wimenye wimenye wiki atia na niguo Joshua eraga andu aya nie hakwa nie mwene nie ngutura ndungatagira u kuguo nawe ni wega wimenye tuko pamoja wazee mundu eke atia emenye na kwimenya rekei ndimwire kwi bata muno tondu wemenya number 3 tera mundu ucio mwinake na githungu take care of yourself mwire take care of wemenya ni umenyaga tari kwi na heho utiri hindi ukiuka na t-shirt na wina miaka 50 no wendire gukua turanyitanira tayo nie ndina ngueno na furana na t-shirt ciaha to ni ndiramenya tikwe tikwega are you together take care of your athuri mwi haha mutirage mathina ni undu wa kindu kingi ni tondu gwaku kwarugo githeri na nduriaga githeri ukarakara mundu ni umagaraga akari akanyama kanuthu ugacoka wi na thayu mari githeri kana mage kuria kwimenyerera ni wikire ati ni wirorire ni wirorire tondu weti ukirugaga I murugi uga ni githeri ni ugugicenjia no mundu ni umaga na hau agoka
Tirego go todo mutumi akwe haha na niwe ni githeri tutiguanaga nakio. Mudu no ginye emenyerere twi hamwe. I wirole we mwenyewe. Kwe muthuri we guku araigua heho maguru. No ni todo thogithirie nacio. Kiara kiumirite. Kirahurana na heho thini wa kiratu. Na todo ni uroni ri anake mategwikira thogithi na ureira ndugake ati. Take care of your tera mudu cio get take care of yourself. Na nikionaga thuri mwe twithina tondu weigwa karuo handu ndungithie thibitari kurorwo no atumia amurona haha gukorora maguthukaga ihenya ama turaga na dawa bagi tondu matiendaga gukwena ihenya no muthuri ni ekunyitwo ni covid na ndangithie thibitari. We have to take care of our ne uru muno riri urathikwo uracaririo ka gwikirwo thini gutire tondu tuothe twina marima na haha thutha na kumagara ni wikaga ati ni umagaraga wanaume take care of your ini take care of yourself. Drarori de hehe de dratari de twakwa turari tunatu tuna atikangiaga kuma hindi no ya July ni uguthi ukiaragiria kana hoe ka wajiku na ciake ciurite wardrobe riu dirathire diragura 12 o kamwe muthenya o kamwe muthenya ona kaga kuhurwo gekega ikari ugu ndi na cio jiganu muthuri wi haha tarora muthuri ucio ngimwire take care of yourself. Twina basigana yeah yeah na baithatu twi inya riu tera mundu ucio ngimwina ke caria thayu caria ki tondu mathina maingi mara twina mo ni thayu wagite na thuri ere mwi haha caria ithayu tondu uri urakura noguo mayu marathira koguo nduri na si muno ciana ni igeiri urume mutumia ni ambiriirie guthie ni wigwa kwina nginya kiama gia 50 plus ni wigwa riu na ndite igwa gia thuri gia 60 plus gutikoragwo riu caria ki thayu adu ingi matimenyaga niki ngoragwo na nderu ino nderu ici ti ciaku ni cia wajiku atũraga eroragĩra NTV akona kandaĩtagwo Mark Masai ĩgĩthoma habari ngĩmwĩra tũtikona habari ingĩ gũkũ akĩtera mũndũ ũcio mwĩna kecaria thayũ na wĩiguithanie nginya na ciana ciaku tondũ o nĩ kũũhĩga marohĩga ũũgĩ waku nĩ kũnyiha ũreka atĩ ũranyiha caria thayũ no thingate tondũ thayũ wĩba wĩbata thayũ wĩbata mũno thayũ wĩbata mũno nyi ndiendete kũrĩa marigũ maruge tondũ nĩ twarugagĩrwo mũno nĩ mami no rĩu mũtumia wakwa kũrĩa oimĩte kwao marigũ nĩ okira kitu rĩu he rĩmwe njigagua nĩ marugwo ngathiĩ kwaria ngaririkana reke njarie thayũ ngacaria kĩ ngamameria o kahora o rĩritwo ũguo rĩraikũrũka ngoigana ũmũthĩ ũhoro ũyũ nĩ ũrĩthi tera mũndũ ũcio mwĩna kecaria thayũ namba ithano tũrĩ o harĩa haniĩ harĩa hakĩ haniĩ na nĩ athuri ndĩrera mũno tera mũndũ ũcio mwĩnake atĩrĩrĩ the truth shall set you free the truth shall set you athuri mathĩna marĩa twĩnamo mũno nĩ tondũ nĩ tũrĩ maũndũ maingĩ we have so many secrets na ndirakwĩra wĩre mũtumia ndirakwĩra wĩre mũtumia tondũ nĩmũkiũĩ atumia nĩ a Ngai tondũ andũ marĩirie nyoka mũgũnda-inĩ ndũĩ rĩu andũ acio nĩ aritũ mũndũ warĩtie na nyoka nawe ndũrĩ waria nayo ĩ
Ado acio ni agai no maneanirwo ngai. No athuri aingi ni mari maundu mahithaga na maundu macio magatura makuriaga. Na reke itwari uhoro wa ama. Mutiri muraika ha, ni uhoro wa ama. Mutiyitiki mutiri araika. Reverend ngwiraga kaingi, ino ni mikora, ino mingi ha. No ikahe omweke ni ngai. Imukuhiririe ni uhoro wa ama. Uhoro wa ama ungiumbura uhoro ure wi naguo. Ona akoro ni kwi muthuri ucio ungi. Uhoro ni uhutha. Angikorwo he handu wagerete utari wahikania. Na mbegu ikigwaho. Ira muthuri ucio ungi ungikaigua ndamathima guki andu. Timaheni ni uhoro wa ni uhoro wa toduri ngi marare yo ni maundu maria mahithe kana ugikigia kamundu na hau uguo tondu waku hi ni agurukite hindi yo ugikihingisika ndu athuri no tuhingirwo athuri ni kuhingwo mekaga atia ni kuhingiso mahingisagwo tutire mehia muno ni kuhingiso twikaga atia tuhingisagwo Waki higi sui. Kunyira muthuri umwe murata. Umwire ni gwathire uri agwekiri ati. Gwathire. Na wagi kurakura na mutumi akorwa ri uhoi. Ena kindu 90. Hindi ono umwe no umwire. To ni kumiria muragika ati. No ndukaige maundu makuriage. Nituranyitanira. Tondu ona atumia ni mamenyire thiri iyo ni kwaria mekaga ati tari uriguo kiugia 50 plus maundu maria meranaga hau ndungienda gukorwo wiho na githi gutiragwo mundu uria uithe cia ciana nu githi ti nyina kai wicire ge mugi kuyuga guguo atari mugi ni uhoro wa menye amenyete tant your neighbor and tell them tell the truth it will set you free Twina basigana. Idhatha toleu. Taukuo ni mahida. Taukuo ni mahi. Tera mudosu ki taukuo ni mahida. Utaukuo ni ki? Ni mahida. Ado ikine maraga kutaukuo ni mahida. Na magadhe inyo ni mahida maria marekuo. Na mahida masyo timaku. Maudu maria marekuo ni anake. Mudhuli dagimeka. Ituranyi itanira. Ii, duge hota kumeka. You cannot. You cannot. Todo, ihidari ya wanakenire ya kiriate. Ii, mutumia we haha. Ono gikira guwe guhi atia. Na ne jurai. No kukudhone heho. No kukudhone ki. Na maruno ome gotura. Mwire tudake venyo ne heho. No mutumia mokoronea kwe kani. Tera mudoshu gita uko ne mahida. Tamwiri atiri akikoro wena 60 wena 60 akikoro ne 70 wena ke ii nani kiuro natumia mena madhina maigiu we hakire nyamu na duramenye uri ihakagwo niwe ithwe twakuona kanitha turali gwati nigeki uhurirwo nayo I kaniki noni toro durata uko ni mahida ti muhakire ni uri tofauti muhakire ni uri ki Kwe ya giginya wana ka mudu ya haka. Ukari wuka anemu huwe na guo. Odhiyo. Torudari ya rata uko. Ati mutumia mukuruhemu hakiri ule ya kaka ati. E hakaka. E tiga age skrimu muno. Eh? Aire tuugimaro na meha ka lipstick. He ginya murire. He ginya ki. Leo weto dudui. Dui yari ya mari ya kanda uma. Weno oge siko. Weno ki. Mukimo huwa. Ukona haharagi niweka ati. Ni waima. Toduduri urata ukone mahi. Discern the times. Discern the times. Nituranyi itanirado wagei. Ujue nyakati zako. Tera mudoshu ginyua nyakati zako. Iti mahida madu wa yaga ni mahida ma. Maku. Wakati wako. Praise the name of the Lord. Discern the times.
Joshua akiuga wega akiuga tiriri no riri ha uhoro wakwa niye mwene na nyumba yakwa ri turitungatagira u Jehova. Are we together? Gwaragio uhoro wa niye mwene ne niye mwene athuri ni turanyitanira na basigana mugu eh 7 nigetha turiki tera mundu ucio ngi atiriri witikire imwire wega witikire mwire akikorwo wina kihara itikira njure itiramera umwire akikorwo wina kihara witikire njure itireka itiramera na dukigwe wina thina dukigwe wina witikire hey didaheiro tutawa twa bp kirigo kaigwathia atia athuri haha no mu understand kiheo tutawa gigwe gutiraruruma gutiraruruma ona hanini leo dagaragia gweko gu na maitho jigwe kana na guku ni gugikoria gutirokondu gitikira riu ni gwathuka githi kwinda gitari ngimwira gutire katia akijira ni dawa iri ureka ati kugo ngicenjirio dawa no kwe mundu tetikagira agaturana thina uriku ucio tera mundu ucio ngitawi itikire wiki ati dino iga wetikire murimo wiki ati witikire tondu o na ihinda ki o ndu na ihinda riagu ndio kani monire ri athuri mekuinaga haha matingihota kuina uri akwaya igwikaga ati todo odo na ihinda ki kwira go winaga ni akagathe ni eroragira ni wega gwitikira hari uri tagarurukira mutumi ucio wina kimuri atiri we to shushu itikira wi shushu we to shushu itikira wi ki na hatiri uru hatiri ki hatiri uru todo no gikira stokigi uri ucucu itigo kuri wi ki ni wega gwitike witikira weru utigane na shukari wiki ati ni utigane na guo ka urakienda guthi handu na ihenya ni chiraga ndu iguru ni kwa theru ni kwa ki ni urona weta wi mutheru wa guthi tukihuruka nge guku brother witike witikire mimi najuanga tukiwa na mchungaji Tino. Mchungaji Tino ameokoka kuniliko na najuaga hivyo. Nafurahi juu wataenda kututayarishia huko biguni. Sisi wacha kwanza tukae hapa tutubu dhambi zetu. Tutubu dhambi zetu. Turanyitanira ndo agai. Ambia mwenzako jikubali. Wewe tikire. Tuko namba gani ya mwisho? Eh? 8. Ambia mwenzako wewe hehinya. Mwira wewe kuo. Ii we hehinya. Ona we na miaka 70 na we muoyo we kuo. Ni urataro madhafu ine madu ale meki. Me muoyo. Adhuri ona mwakura. Uri omuthe. We no we ithe wasi anairiku. Ona koro ni kwiro wira ko ni ciaku sawa sawa. We hehi. We hehinya. Ujipe nini? Ujipe nguvu. We hehinya. Kwa sababu usipojipatia nguvu, nani atakupatia nguvu? Hakuna. We hehinya. Mutumia we haa. Ona siya shuga. Ugage wale hole mwe. Ona lewe. Aile tunimatike goko hahoraga. Hale ole ni male goko raho. Sawa sawa. We hehinya. We kiatia. We hehinya. Ato makuwa kane atitoni murona na kekuku makihanyuka. Ona inywe mukiwe hehe de mwale ya nake. Na leo mweke. Mwale ya kuru. Mwale ya kuru. Todo kiwoki ya gai kiwoka ka. Odo na hida ke. Lea guo. Na kutile mehi ya kukora. Hakuna dhambi. Kuzeeka. Sini baraka. Kwa natu wa natu watu wa natu waku. Na tushosho tu waku. Isn't it? Wehe hinya. Wehe ke. Ini. Ona juirisi yale makura mata. Hizi ya kakuchi, tuwe heidi uthi ya kasaruni, mudu wa saruni ya kukira, haisikiki, eh? Haisikiki.
itira acokanirira uri aciekaga atia ukenja juiri ugagituhenia ni style na ni juiri ciagire gwika atia ucokanirira gutire na thina undu na ihinda ki tera mudu cio ira mudu cio ngiwihe hinya tondu wikuo nginya riu nituranyitanira wikuo. The last one, Joshua kiuga atiriri nie na nyumba yakwa turitungatagira u ambia mwenzako na kizungu mwambie God above all. God above. Todo muiso wohoro turirekereria kwau kwa Ngai. Kwoguo na guka gwaku kanitha ni njire mwe ya gukuhiriria Ngai. Todo muiso wohoro ithothe turacoka kwiu kwi Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Joshua kimera ni na nyumba yakwa turitungatagira Jehova. Ihoya riakwa ni ati muture nyumba-ini yao ona utungatura muraruta athuri ti watuhu ti watuhu gutire hindi athuri mangiina uri atumia mekaga ati uguo mwinire niguo mwagirirwo gwika ati kuina tondu na kiugo ni kiega muno kiugaga haria Ngai ari gukoragwo na athuri igana mamurigicirie aigana mirongo iri na ki ni muri hagwete to mutumia ona umwe hau ni athuri makoragwo handu hariku handu hau tera mudu cio God above all. God above. Joshua kiuga no riri ha uhoro wakwa ni mwene na nyumba yakwa ri turitungatagira Jehova. In the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit. I don't even remember the last time. Ambaye nimechaka hivyo. I don't even remember the last time. Because mnajua kwamba ku ministry yetu imekuwa na ki cloud ambayo ma challenges zimekuja. Nilikuwa na brief Reverend Jeremiah kwamba kuna wakati tulizikana ya kwamba almost a week like watu wamefuatana and then alafu tu challenges tudogo tudogo hapa na pale. Ikare he urito muno dhini wa utu ngata. So thank you mono chairman waka mamaina na wale wali suggest niite Reverend Jeremiah na wakati, and because we are so close watoto wetu wanaendaga the same school, we are in the same neighborhood, wakati nilimpigia simu aliconfirm hata kabla hajaangalia these other schedules aka push zile vitu zote alikuwa nazo na aka to consider, and I think it was not a mistake kumwalika. It was not. Yeah, so welcome anytime. You are such a very huge blessing. And that is why the bishop amekupatia a very huge department ya education, amefanya trainings, amesaidia watu wa diocese sana. So Mungu akubariki, mwana your wife and your family. Kwa hivyo Mungu awabariki kabisa, tutapewa blessings. On Tuesday tulilaunch the program tuna Ben na Philip. So itakuwa ikiprogress, tunajua kuanzisha kitu mpya inakuwaka hustling kidogo, so tutaendelea tu kuroll that program na najua kwamba Mungu atatubariki. More than are ikara na nywe. Karibu mchungaji upeane blessings. Na nimeshukuru pia leadership ya kama kwa sababu ya that idea ya kuuza items. You had my blessings to do that. Mumefanya kazi mzuri, hata ila kazi ingine mulifanya Friday. I appreciate every good idea kusaidia kanisa. It is always welcome. Asanteni sana. Thank you muno mutu gatheri. Kayaro muradhi madu wa muemuto. Negu muhoya geithi tuena adhuri ya karura achidiko na redha inyanya. Nemu kudumana geithi. Kayaro muradhi mare. Kaya ito amukira kiradhi moto donegi ito. Nagu horari waga yore otage manyakore otari. Oroikari ya goroshi ya nyuna gweshiri ya kuwa nyuna kuo. Na makiri ya adhuri alameta netu na kanitha wa St. John's. Ngai witu arotuma mugie hinya murugame ta athuri na twahoya ati inyue na nyumba cianyu muritungatagira Jehova na kio kirathimo kia Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kiroikara hamwe na inyue na gitorani hamwe na inyue kuma riu nginya tene na tene. Mwathani aroikara na inyue
garurukira mudo cyo mwinake umuhe umuhe ka kiri ka elbow kwa sababu kuna nini kuna covid bado uguo dukamurekie umwire atirire umwigerere hawo umwire uguo murore wega umwire gutire raji guko raji rego kone afuana uradwara rajiku ushoke umurore wega umwire naguo wega wa mwathani witu Jesu Kristo naenda ni wangai naongwa tano ya roho mutheru eroge na ithuothe na ingocio mwathani aroikara na inywe kwaya kwaya robot 273 maki adu amo damaki